Mũthĩ tũkwĩrire twĩ county 019 na wakĩigua nĩ rĩrware nĩ rware rũkoragwo na kĩhumo kĩa maũndũ maingĩ mũno. Gũkũ nĩkuo njamba ya rũrĩrĩ taguo tigari marĩa ma Dedan Kimathi, na nĩkĩo twacemania haha na njamba ya rũrĩrĩ, njamba ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩria ũndũire wa mũgĩkũyũ, na twakorwo tũkĩona agĩ perform nyĩmbo cia kũhĩmbĩria ũndũire. Tũkorwo tũkĩaria nake akorwo agĩtwĩra eĩtaga atĩa, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni gũkũ gwa Kikuyu Vibes. Kũrĩ atĩa njamba? Nĩ thayũ, nĩ thayũ. Njĩtagwo Wahomo wa Kariũki kuma oro gũkũ Nyĩrĩ. Mũno makĩria nĩ nyendaga gwĩtambũrũkia njuge ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Caũ kuma itũra rĩa Mũtathi-inĩ. Mũtathi-inĩ ĩ thĩinĩ wa Tetũ, nayo Tetũ ĩ thĩinĩ wa Nyeri County. Tetũ tugaga nĩ maita matatũ, Tetũ nĩ Agũthigaki, Tetũ nĩ wa Magana na Tetũ nĩ Dedan Kimathi. Yes. Hingo ciothe tũkauga nĩ thayũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩ celebrate njamba ĩngĩ ya gũkũ rũrĩng'ũ agĩtwo Karwĩmbo. No njĩ ndũkĩnjĩra atĩrĩ, ũyũ njamba njĩthĩ rĩ, wona njamba njĩthĩ cikiumĩra ũguo na igakorwo igĩtherema rĩ, ũiguaga atĩa? Nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa gĩtĩo na wa bata mũno kuona atĩ njamba citũ nĩ irahe iria nini mwĩhoko. Mũndũ ta Karwĩmbo nĩ tũrona kũrĩa aumĩte na kũrĩa akinyĩte, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Na niĩ ta mũndũ wenda gĩkũyũ na wenda kĩrĩra, kwĩragwo atĩ njamba ndĩnyakagwo, na nĩkĩo ndĩ gũkũ, tondũ tũtingĩnyaka njamba itũ. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmĩnyita guoko, tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, na icio kuona gũkũ nĩcio njaũ ciagĩrĩire kuonio njĩra, cionio gacĩra, inyitwo guoko nĩ arĩa makinyĩte mbere, nĩgetha rũciũ rwitũ rũgathiĩ ona mbere. Ĩni nĩkĩo gĩtũmi ndĩ haha, ĩĩ. Nĩ ndakorwo ngĩona ũkĩ perform rwĩmbo rwĩna ũrikĩru wa mũgĩkũyũ. Rwĩmbo rũu rĩ, ta twĩre makĩria ya rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwene Nyaga, na ndainagĩra Mwene Nyaga rĩrĩa ndarũtungaga. Niĩ nyumĩte o kũrĩa irĩma-inĩ cia Nyandarũa kana kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩngurumanie, na tũrĩ kũu nĩ twĩroragĩra kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, tũkerorera irĩma ciothe, mũtambũrũko wa irĩma kuma Nyana, Kĩrĩnyaga, Gĩthuri, Gĩthuri gĩkĩ, tũgathiĩ ũguo twĩroreire irĩma icio ciothe. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũthathaiya Ngai tũrĩ kũrĩa Tetũ, kũu nĩkuo bũrũri wa Dedan Kimathi, nĩ tũgĩaga na inspiration nene mũno na tũkagĩa na ũndũ ũcio ũgatherũka thĩinĩ wa itũ, tondũ wakorwo ithuĩ tumĩte itũra rĩa Tetũ na nĩkuo itungati iria nyingĩ ta Field Marshal Mũthoni wa Kĩrĩma aumĩte, General Mathenge aumĩte o kũu, koguo tũkejivunia na tũgakenera tĩri wa gwitũ Tetũ. Rwĩmbo rũu rwaumire kũu Tetũ, o harĩa hetagwo Kĩandongoro, na kũu nĩkuo ndagĩire na ũguũrio wa kũinĩra andũ a gũkũ, nĩgetha ndĩmainĩre ndĩmere gĩkĩ no ta kĩrĩra, na andũ aingĩ nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa mathĩna ma mbĩrĩra. Koguo gĩkũyũ nĩ gĩkwambĩrĩra, kĩrĩra nĩ gĩkwambĩrĩra, ũndũire nĩ ũkwambĩrĩra, athuri nĩ makwambĩrĩra, tondũ nĩ tũrĩte njĩra. Ĩni. Tũhutĩrie rwĩmbo rũu o hanini. Kĩrĩma-inĩ Kĩrĩnyaga, wega-inĩ wa Mwene Nyaga, na ithuothe nĩ tũmenyaga ũcamba wa Kĩrĩnyaga, ũthingu wa Kĩrĩnyaga, ũthaka wa Kĩrĩnyaga, ũhana mata mathaga, ũgemu wa Kĩrĩnyaga, ũhana mata manyaga. Rekei tũnyue mĩthaiga, rekei tũine ethaga thaga thaga. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ waigua kinya mũtungĩre wa rwĩmbo rũu. Nĩ rwĩmbo rwĩna artistic, rũbangĩtwo rũgabangĩka o kũgeria tũgĩkorwo tũgĩcokia Mwene Nyaga ngatho. Na we mũgĩkũyũ nĩ tũkũragia, nĩ hihi nĩ ũrathiĩ na mbere na gũte ũgĩkũyũ kana nĩ ũraũhĩmbĩria? No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, umĩte kũrĩa matigari ma mũndũ ũgwĩtwo Dedan Kimathi marĩ rĩ, ũgĩkũyũ mwena-inĩ wa Tetũ rĩ, nĩ mũrikĩru? Nĩ mũrikĩru, tondũ niĩ no ndĩna gũkorwo ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo atĩ cũcũ arĩ muoyo, na nĩ ũmwe wakuaga rithathi kuma o harĩa Kangũbiri. Kangũbiri ĩrĩ Agũthigaki, agatwara itũra rĩa Kĩmathi, agatwarĩra Kĩmathi. Na agĩkua rithathi icio, tondũ aneagwo nĩ mũrũ wa nyina warĩ thĩinĩ wa mbũtũ-inĩ ya mũthũngũ rĩ, eyohaga rithathi, akeyoha rithathi, agacoka akehumbĩra na mũrĩngĩti, agakua mwana, akehaka mũhu mwĩrĩ wothe, akahana ta mũgũrũki, nĩ amu andũ ao nĩ mahingĩrĩtwo ithamĩrio. Koguo ũngĩonekire nja wa gĩcagi kĩanyu, we warĩ mũmaumau. Rĩu we nĩ akĩhakaga mũhu akahana mũtumia mũgũrũ, acemania na thigari cia mũthũngũ ikamwĩra we mwenda wazimu. Nake anjĩraga atĩrĩrĩ, eĩraga na meciria make, nyinyi ndio wenda wazi. Agakua rithathi agatwara o Kĩmathi, agatwarĩra Dedan Kĩmathi na itungati iria ingĩ ciakoragwo kũu gĩthaka. Cũcũ we mwenyewe arĩ gĩtungati na nĩ ahete rũgano rwa Mau Mau ruothe, na rũgano rwa Mau Mau mũngĩenda kũrũmenya wega rwĩtetũ, tondũ kũu nĩkuo gwa Kĩmathi wa Ciũri mũciĩ. Nĩ kũmaanisha ĩyo nĩyo headquarter ya Mau Mau. Headquarter ya Mau Mau ĩrĩ haha Tetũ. Na ũngĩenda kũmenya nĩguo rĩ, Dedan Kimathi Post Office ĩrĩ o haha thĩinĩ wa Aberdare. Na ti post office ĩgĩakĩtwo, nĩ mũtĩ wa mũgumo harĩa generals macenjanagĩria marũa. Ngurunga cia Kĩmathi ciothe cirĩ haha Tetũ. Na nĩ wakĩigua noguo kwa Mathenge, na waigua noguo kwa Field Marshal Mũthoni wa Ciori. Koguo rũgano rwa Mau Mau rũkirĩte Tetũ. Na rĩrĩa ũkũnyona ũguo ngĩaria ũhoro wa Mau Mau, nĩ amu niĩ na itungati iria ciarĩ mbere itũ, tũkoretwo tũnyitithanĩtio nĩ tĩri wa Tetũ na thakame ya Kĩmathi ĩrĩa yanyũrũrũkire ĩgĩitĩka tĩri harĩa kahiga-inĩ. Kũu guothe nĩ itũra rĩa Tetũ. Niĩ nĩ ndacaragia ũtungata thĩinĩ wa Tetũ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte, na nĩ ndarĩ independent candidate na ngũtũra ndĩ independent tondũ ona arĩa marĩ a Mau Mau marĩ a independent. Koguo andũ a Tetũ nĩo manyitanĩte mũno na Mau Mau. Marũa matũmanagĩrwo haha hetagwo marũa haha kĩanda, hau nĩho Kĩrĩnyaga na Kĩrĩngurumanie cikinyithĩtie magũrũ harĩa marũa. Na rĩu hena ũndũ ndathoma, hena kĩrĩra kĩingĩ mũno tũgũbatara gũkorwo tũkĩrĩa njũng'wa handũ ũtũtarĩrie maũndũ maigana ũna. Na we mwĩroreri, ngwĩraga mũthenya ũmwe nĩ ngakũruta o haha, ngũtware o maũndũ-inĩ maya mothe ũraigua tũgĩtarĩrio haha, tũikare thĩ tũmenye makĩria na ũmenye makĩria megiĩ rĩ, matukũ marĩa ma tene rĩ, itungati ciahanaga atĩa. No akĩigua gũtwara rithathi, technique ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ mũndũ mũirũ. Na nĩ E muoyo, no tũthiĩ tũcerere amũhe rũgano rũu first hand information. Na no akĩigua nĩ tũgũcoka o gũkũ tũkorwo tũkĩgatha tũkũrehe tondũ kuaga gũkũ nĩ Kikuyu vibes, tũgagũcokeria harĩa tugaga nĩ kũrũcokia rwĩ mũkaro. Nĩ okaga harĩa Mau Mau Festival. Nĩ twĩkaga igongona rĩa Mau Mau Festival mweri wa Muoria Nyoni, nĩrĩo Kĩmathi aciarĩtwo mweri 31, koguo ĩkoragwo ĩrĩ birthday yake mweri 31. Koguo mũngĩũka hau Tetũ, tũthiaga o harĩa Kahiga-inĩ Memorial Park, tũgacoka tũgathiĩ ngurunga-inĩ ciothe cia Kĩmathi, tũgoka tũgakia mwaki mũnene mũno harĩa Kĩandongoro. Ĩyo ĩtagwo Mau Mau Festival. Ĩĩ. Mwĩroreri, no nginya tũkũrehe Mau Mau Festival, koguo rĩ, kaa chonjo hapo nĩgetha matukũ matathiĩte tũkorwo tũgĩgũcokia gũkũ kĩng'ong'o. No nyende ũkĩra atĩrĩ, wĩ njamba njĩthĩ rĩ, nĩ ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa warĩrie njamba njĩthĩ makĩria cia ũgĩkũyũ. Njamba njĩthĩ ngwenda kũmwĩra thimo ya mbere yugaga gũtirĩ mũnini mũkĩa, gũtirĩ mũnini mũkĩa na ũtarĩ nĩ mũigĩre. Mũndũ athiaga na gacĩra karĩa mwene Nyaga amunete, na o ũguo wĩkaga nĩguo hinya ũrĩa mwene Nyaga akũhete. Wakorwo we wĩ mũini, ũini-inĩ waku macio nĩmo mathaga maku. Wakorwo we nĩ gũcora ũcoraga, ndũkananyarare ũcori waku, nĩ amu mwene Nyaga nĩ onire wega ekĩre ũcori thĩinĩ waku. Wakorwo we wĩ mũhũri wa biacara, ndũkananyarare kĩu gĩ thĩinĩ waku, gĩethe, gĩthikĩrĩrie, ũririkanage atĩ kĩndũ kĩa mbere ngũgũtwarithia na makinya, kĩndũ kĩa mbere ũcamba wa kwĩhoka Ngai, kĩndũ gĩa kerĩ kwĩnyihia, kĩndũ gĩa gatatũ gũcokia ngatho na kũiganĩra, kĩndũ gĩa kana nĩ ũthingu, kĩndũ gĩa gatano nĩ ũgĩ wa gũthutũkania maũndũ ma wega na ma ũru, kĩndũ gĩa gatandatũ nĩ wendo, wendo wa kwenda Ngai, wendo wa kwenda aciari aku, wendo wa kwenda ciana iria mũciaranĩirwo nacio, wendo wa kwenda mũciĩ waku, na wendo wa kwenda kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Kĩndũ kĩa mũgwanja, kĩndũ kĩa mũgwanja nĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ. Na Ngai arogũteithia Ũririkanage atĩ ũndũire, ingiuga na Gĩthũngũ nĩyo indigenous knowledge ĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wa mũndũ, ĩtarĩ ndukanie na kĩndũ kĩngĩ. Mũthweri augire, "Mwacha mila nĩ mũtumwa." Mũtikende gũikara mũrĩ ngombo. Mbeũ njĩthĩ, nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Gĩcothe tugaga nĩ thayũ. Ũcio etagwo Wahome kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, na nĩ wakĩigua, mwacha mila ni mtumwa. Reke tũhĩmbĩrie ũndũire witũ.